Kĩeha kĩmako nĩcio ikirĩte itũra-inĩ rĩa Pipeline kaunti-inĩ ya Nakuru, kuria aikari matigĩtwo magĩcaka ikuũ cia andũ ana arĩa marakuire thutha wa nyũmba ĩno kũgwata mwaki mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mwaki ũracũngĩrĩirie indo ciothe iria irarĩ nyũmba-inĩ ĩno kũhĩa, na kũringana na aikari ihinda iraya rĩrahĩtũkĩte mbere ya mamenyete nyũmba ĩno nĩ kũhĩa ĩrahĩa, amu marambĩte kuona ndogo ikiuma mũciĩ-inĩ ũyũ, ĩndĩ kuona nyũmba ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrigicĩirio nginyagia igũrũ, andũ matiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ. No tuona ndogo tutieciria mwaki tweciria takataka ciracinwo, lakini rĩa ndogo ĩrathire ĩingĩha makĩria nĩguo tũrarũgire tũrona mwaki ũrakana thĩinĩ. Twaria kũhoria mwaki tutieciria kwĩna andũ nyũmba thĩinĩ. Rĩu rĩrĩa tũronire nĩ mwaki nĩ tũranyitanire andũ othe a itũra, tũragĩra mĩtũngi ndoo cia gũitĩrĩria maĩ, tũrageria kũũhoria ũrarema. Yenyewe ona athuri arĩa marakinyire haha mbere nĩ marageririe mũno, tondũ ona haha nja nĩ hararĩ na ngari na nĩ marageririe kũmĩcukuma ona hatarĩ ndereba maramĩruta na kũu nja. Mũnini wa komanda wa borithi wa mwena wa Nakuru ya irathĩro agĩkĩra ũhoro wa mũkonde, augĩte nyũmba ĩno ĩrakomboretwo nĩ abitha ũmwe wa borithi wa mwena ũcio, hĩndĩ rĩrĩa mwaki ũratuthũkire. Abitha ũcio ararĩ wĩra-inĩ na aratigĩte ciana ciake ithatũ na mũruti wĩra, kuria othe marakuire mwaki-inĩ ũcio. One of our officers amekomboa nyumba hapa na alikuwa na family kwa nyumba, watoto watatu na mfanyikazi, na wakati tulipata report we also informed the county government fire brigade. They came kujaribu kuona kama tunaweza kuokoa, lakini haikuwezekana kwa sababu moto tulikuta imesambaa the whole house. Aikari maugĩte igeria rĩao rĩa kũhoria mwaki ũyũ o hamwe na rĩa ngari ya kũhoria mwaki rĩtinakinyanĩra, amu mwaki ũcio ũratambire na njĩra nene, gũkĩrĩkana kĩhumo kĩa mwaki ũcio kĩahota gũkorwo nĩ mũcuma ũrakĩtio, amu nyũmba ĩno nĩ ĩrakoretwo na thĩna wa thitima kwa ihinda. Twaria kũhoria mwaki tondũ tũtina maĩ ma kũigana, mwaki ũratũrema piũ. Tũrahũra thimũ Nakuru, fire brigade ĩroka thutha wa ta mathaa merĩ, kĩndũ thaa 5 thaa 4 nĩguo ĩrakinyire. No rĩarĩkia gũkinya nĩ twageria nĩ ĩrahoririe mwaki. Twaingĩra thĩinĩ nĩguo tũrakorire kwĩna andũ ana makuĩrĩire kuo, marahĩte piũ magathira. Tũrona mwaki nĩ tũraripũkire kuma na thĩinĩ, tondũ na nja gũtirarĩ na mwaki, tondũ tarĩ ũguo no ngĩrora gũkũ nja ũguo rĩ, ndĩrona handũ hahĩu nja. Ũguo mwaki ũroimire na thĩinĩ. Kuoguo no tũkiugire nĩ kĩndũ ta kando, tondũ ongorwo gũtirarĩ na thitima rĩ, no makorio nĩ maratũmĩrĩte kĩndũ ta kando. Kũringana na aikari nĩ kĩeha kuona bamĩrĩ ĩno ndĩrakoretwo yaikara itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda iraya, amu marakoretwo mathamĩra mwena ũcio thikũ nini hĩtũku, na ona matirakoretwo maikara kiumia kĩmwe mwena ũcio. Mũtumia ũrĩa aikarĩte nyũmba ĩno kahinda kana aikarĩte ta thikũ 3. Mũthenya ũcio nyũmba ĩrahĩa, gũtiarĩ na thitima. Ageria magũrĩte tokeni makana mũno kũgũra. Kũgũra mararĩ maratũmagĩra kando, ciana tũkĩigua ciratũmagĩra kando. What we are doing, we are trying to investigate to judge the cause of fire, because as we understand there was a power failure in the same house, so there was no electricity. As the issue of kusema electricity might be the cause is not there, so they might have lit a candle, na since ni watoto maybe walilala wakaisahau. Mĩĩrĩ ya andũ aya ana nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ, gũkũ mĩhang'o ya ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio kĩambĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.